Wagai TV. Unaona aje kusho ni lakini I swear Stalia you before you I will not cry. I swear. Uswa na ushaanza. Unajua hii machozi unaona nikitoa si ati ni woga. Nyorome, unaona nyorome. Tungiuga tutiehĩtie ũhoro wa ma ũrĩ thĩinĩ witũ. Niĩ hakwĩhia nĩ njũĩ ndiehĩtie. Ona ũngĩrota wonio niĩ coka toro urote rĩngĩ. Wame rĩngĩ. Urote rĩngĩ. Kana gũkũ kwĩna thĩna ũrahuha mĩrũri. No nginya tũthiĩ kwanyu tũkaracie. Asa, mũtigatinde mũgĩthiĩ gwitũ kũracia. Baba nĩ mũndũ angĩkũnengera milioni ndagĩka ĩmwe. Maya nĩ maũndũ ma kĩroho. Tondũ okorwo mũndũ gwĩtwo Kevin ekũrutwo kũrĩa nĩ ũndũ wa ndawa, ũcio nĩ karo nake nĩ ndawa, ũcio nĩ mwarĩguo nĩ orire ũkĩenda kũmũrutithia mahu. Amwĩthia mũno eroreri mũrata wa Ngai TV ĩngenagia mũno rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthirĩ na ndathimaga na ciugo ciake njega mũno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanĩte mũno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacĩa nao kiugo kĩrĩa ahe no nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Hallelujah. Ngeithi nyingi kuma kanitha-ini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Gukwira ni wega ni tondu wa unyitaniri waku mahoya mau mahitukite ma o mweri. Ihinda-ini riri twina gikeno tugigwitira mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-ini uyu. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Tugakorwo tugitongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire, na muoroto wa mahoya maya ni kuigua mugambo wa Ngai. Ugiuka itura ria Njathaini umite na mwena wa rugongo na mwena wa kianda, woka ni ukaigirwo wi Marurui Northern Bypass, uge uigirwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, vareo niyo ukwambata nayo ikurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church. Ona o ndumwe umite na mwena wa rugongo, ona umite na mwena wa tauni, ukahaimba ngari uigirwo Githurai 45 na woe tuk igakurehe o murango-ini wa kanitha. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Ngai akurathime. Petro wa mbere murango wa 4 kamuhari ga 10. O mundu ahana muramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai, na no muhaka ahuthirage iheo icio niguo kuguna andu aria angi, na nikio o muthenya wa keri ciarikia kwihanda wega thaa 10 ndirimũrehagira tabarĩra ya mwaki wa taranda. Tabarĩra ino ni ya guhurutira na kururumura taranda ciothe. Nie ngimutereba ndiritagwo Wanjiru wa Mbũgua o guku kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwika nitugie na kariko. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Muremi wa maundu maingi yo ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Jesu ni aramacaria akienda kumatwara kuria iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria horo na ireto baba muriaga na ciana cia ngenge irendire kuhĩtithio ni mũrata wakwa kiona wega tutigane o mundu njĩra yake aria baba muria horo na ireto baba muriaga na ciana cia ngenge. Mukona mwamenwo na
marorwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wiho na wina thayũ wa Ngai na wina gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩngenetio nĩ Jesũ witũ nĩ tondũ wa kũndũria na nĩ tondũ wa kũnjarahũra na nĩ tondũ wa kũnjiga wega kiugo-inĩ gĩake. Ngakenio nĩ kũmenya atĩ thĩ ĩno ndĩho kwa ihinda inyinyi na ndoima gũkũ thĩ nĩ ndĩriragĩria gũgatũra maica mega gũgatũrania na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo naguo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũhetwo nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa wĩ wake. O harĩ ũri arĩa marĩ mĩtambo-inĩ Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega na Ngai witũ agũtoranĩrie na Ngai witũ akũririkane na Ngai witũ akorwo arĩ hamwe nawe riumagĩrĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe na tũkĩhoya ũkorwo ũhumbũrĩtie, tũkĩrĩkia kũhoya ũkorwo ũhumbũrĩtie ibuku rĩa Jeremia 15 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ twakwambararia mũno Ngai na tuiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, tuiga we wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twakwĩnyihĩria mũno na tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Thayũ na ũtugi nĩ waku, hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtheru waku. Nĩ njũĩ ndĩ mũndũ wĩkaga maũndũ matagũtĩithagia, maũndũ matakũgocithagia, no nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Athuri aya nĩ njũĩ matigũkenagia na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondũ nĩ twĩkaga maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũtũra wĩ mũtheru igũrũ ritũ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ.
twiga wi mutheru na gutire ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku ona gutire utorani ungi ta waku ngai ici ingi ciothe ti ngai we niwe ngai na we niwe mutheru na niwe muthingu ngai ici ingi ciothe itiguaga na itihihagia na itiaragia ngakenio niwe ngai kigongona kiama tondu we niwe mutura muoyo na niwe we wiki ngai mwene thĩ na iguru nindakwenyihiria muno Jesu kigongona githeru nindakwambararia muno ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mutheru itikira gukorwo wi ngai witu ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ itikira gukorwo uri mwene hinya mwene thayo mwene ũhoti iguru ria mũtũrĩre na mũikarĩre witu itikira gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku itikira gũikara hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jesu kigongona kiama ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte kigongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nigetha tũrahe mawĩko maku nigetha twanĩrĩre tuge we wĩ mũthingu nigetha twanĩrĩre tuge we wĩ mũtheru wĩ ngai hamwe na ithuĩ na wĩ ngai hinya witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twiga wĩ mũtheru ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ na twiga we nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ngai ũngĩ tawe nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ wagĩrĩire kwambarario mũno ngai wa igũrũ niĩ ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ na ndiĩkaga maũndũ mega moiki no nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire ngai nĩ ndoiga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru nĩ ndoiga gũtirĩ ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani hotanĩra ngoro citũ na meciria maitũ hotanĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hotanĩra ngai wakwa Mwathani wakwa kĩrĩndĩ gĩkĩ hotanĩra mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi aya maratangĩka ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ aya maranyamarĩka ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ Jehova ngai kigongona kiama maririkane no matoranĩrio mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ kũrĩ maratangĩka marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ na tondũ wĩ mũtheru ngai maririkane no maiguĩrĩre tha nĩ kũrĩ maratangĩka marĩ mĩciĩ-inĩ yao magĩte thayũ na makaga gĩkeno Jehova tondũ wĩ mũtheru maririkane ririkana arĩa marĩ na maruo ririkana arĩa marwarĩtie ciana ririkana arĩa marwarĩtie atumia ao ririkana arĩa marwarĩtie athuri ririkana arĩa othe marwarĩtie aciari ao Jehova ngai kigongona kĩa matu-inĩ ririkana meciria mao hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ hotanĩra andũ aku na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesu kigongona kĩama gũtirĩ ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku ngai twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe ngai witũ tũgĩkwĩra we nĩwe mwagĩrĩru tũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe tũrũwĩrĩre kũrĩ mbara ciothe ndatheria kigongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru na ndetĩkia tondũ wĩ ngai Jehova nĩ ũgũtũrũwĩrĩra na nĩ ũgũtũhotanĩra nĩnjetereire kuona hinya na ũnene waku na ũtorania waku ngai ũtungata wothe tũgũtungata na gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 na nĩ ngwendaga mũno mũno Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre
nigetha tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai na tuthie na mbere na gutwarana na wihokeku wa Ngai witu. Nijui hari uri wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, wina gikeno kia Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, ucio turaga tene na tene, no cio turaga aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ witũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ Ngai, gĩa na thayũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩa na ũhotani wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na wamũkĩre ũtorania wa Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mena arwaru, ndaria kũhona igũrũ rĩa arwaru acio mwĩnao, ndaria kũhona igũrũ rĩa we mũrwaru wĩ thibitarĩ-inĩ, wĩ mũciĩ-inĩ. Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũhonie. Mbara cia mwĩrĩ Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra, tondũ rĩrĩa mwĩrĩ waturwo nĩ tũririkanaga kiugo kĩa Ngai na tũkamenya atĩ Jesu Kristo nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ yothe. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ akorwo arĩ hinya wa andũ arĩa othe mataraigua wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na nĩ tondũ wa tha na hinya wa Ngai, thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na thayũ na ũtorania wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. O harĩa ũrĩ, o mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, hinya wa Ngai ũrĩ hamwe nawe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 nĩ tũkũingĩra kamũra-inĩ ga 12 harĩa twakinyĩtie, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũrĩkia Ngai atwĩtĩkĩria Jeremia ĩno, twarie kahora na tũnyite wega maandĩko ma Ngai. No ririkane ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia nĩ rĩrĩa 15 nĩho ndakwĩrĩire ũhoro ũritũhagĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twathoma nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno mũno nĩ maritũ, na Ngai akĩhĩta akiuga atĩ ona Samueli na Musa mangĩrũgama haha. Bwana asifiwe sana. No cio nĩ mwĩhĩtwa mũritũ mũno, na nĩ mwĩhĩtwa wĩna hinya mũingĩ mũno. Ngai akĩra Jeremia, akĩmwĩra Jeremia tathikĩrĩria, ona mũndũ ũgwĩtwo Samueli angĩrũgama haha na Musa angĩrũgama haha, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya, ndingĩigua ũhoro wa andũ aya. Mũtikareke tũkinye handũ Ngai ehĩte nĩ tondũ witũ, mũtikareke tũkinye handũ Ngai ehĩte nĩ tondũ wa kwagarara uge wake. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15:12, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, anga mũndũ ahota kuuna kĩgera, o kĩgera kĩrĩa kiumĩte gathigathini. Ndĩraririkana tũgĩthoma ũhoro ũcio, ona gĩcango thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, indo ciaku ciothe ngacirekereria itahwo, hamwe na indo iria ingĩ ciaku cia goro, na ndũrĩ umithio ũkona harĩ cio. Ũguo nĩguo gũgatuĩka nĩ ũndũ wa mehia maku mothe, o marĩa manekwo bũrũri waku wothe, o nginya mĩhaka-inĩ yothe yaguo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha tũnyitanĩre wega harĩa twambĩrĩirie. Niĩ na niĩ rĩ, ngatũma indo icio itwarwo nĩ thũ ciaku bũrũri ũrĩa wĩ ũtoĩ, nĩ gũkorwo marakara makwa makanĩte ta mwaki, namo matirĩ hingo matakamũcina. Bwana asifiwe sana. Tũngĩamba kũrĩkĩrĩria hau rĩ, nĩ hega twĩcirie ũhoro wa marakara ma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ũhoro wa marakara ma Ngai. Marakara ma Ngai makanaga nĩkĩ? Marakara ma Ngai makoragwo me maingĩ nĩkĩ? Marakara ma Ngai magaga kũhoreka nĩkĩ? Wa mbere, marakara ma Ngai magaga kũhoreka
nĩ rĩrĩa niĩ ndĩraga kũnyiha, nĩ rĩrĩa niĩ ndĩreyambararia. Ngai witũ rĩ nĩ athũire mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩ wambararagia marakara ma Ngai, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ ũtonekaga tarĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo nĩ wambararagia marakara ma Ngai, no nĩ ũndũ mũnyinyi mũno ũkĩrorwo na maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ ndendete mwĩtĩo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ ndendete kwenyũrĩrwo ngoro ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai witũ ndendete pride. Nĩ ninaga, nĩ rehage marakara ma Ngai kũrĩ andũ ake. Mwĩtĩo ona rĩrĩa andũ manang'aũranio, mang'aũranagio nĩ mwĩtĩo, tondũ mwĩtĩo ikinya rĩaguo rĩa mbere nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai wĩnyihagia, nĩ Ngai wambararagio, nĩ Ngai wendete gũtĩĩo, na Ngai wendete kũinamĩrĩrwo. No Saitani nĩ okaga na pride meciria-inĩ maitũ, agoka na pride ngoro-inĩ citũ, agoka na mwĩtĩo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, o rĩrĩa tũĩ wega mĩĩrĩ ĩno itũ yamũrĩtwo nĩ Ngai na ĩgakorwo ĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. To gũkorwo mwĩrĩ ũcio waku nĩ warahũrĩte marakara ma Ngai, nĩ mũĩ nĩ kũrĩ mahĩtia marĩa tũĩ matakenagia Ngai na mairagia Ngai ngoro, no nĩ kũrĩ mangĩ tuonaga tarĩ ma mũtugo na tũkona tarĩ fashion, tũkona ta magĩrĩire. Marakara ma Ngai nĩ marahũkaga nĩ rĩrĩa mũndũ wa thĩ etĩĩa, rĩrĩa mũndũ wa thĩ eona ta kĩndũ kũrĩ. Na nĩkĩo maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria, tondũ mũndũ mwĩtĩĩ eciragia kuo mũno, mũndũ mwĩtĩĩ eciragia nĩwe mũico, mũndũ mwĩtĩĩ eciragia nĩwe wagĩrĩire. Na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ mwĩtĩĩ rĩ, rũrĩmĩ-inĩ rwake nĩ rũkoragwo na irumi, nĩ rũkoragwo na njambanio, nĩ rũkoragwo na njukũ, nĩ rũkoragwo na kũmenereria andũ arĩa angĩ nĩgetha aiguo o we, atekũmenya atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ arakaragio nĩ ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo we nĩwe warahũraga marakara ma Ngai, nyũmba yaku ĩgathira nĩ tondũ wa mwĩtĩo waku. Kwaya gũkorwo we nĩwe warahũraga marakara ma Ngai, nyũmba yaku ĩkerekerio mathĩna, ĩkerekeria gũtahwo, ĩkerekeria kũninwo. Ithuĩ na ithuĩ harĩa twanarahũra marakara ma Ngai ta kĩgongona kĩa Ngai, Ngai njiguĩrĩra tha, na Ngai ũiguĩrĩre athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũtũiguĩrĩre tha ta kĩgongona gĩaku, nĩgetha marakara maku marĩa twarahũrĩte matuĩke ma kũhũahũa. Na marakara ma Ngai manarahũka matithiaga matagerete ngero. Kĩrĩa gĩtũmaga mage kũgera ngero nĩ kwĩnyihia na gwĩtaũkwo na gũthaitha Ngai mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Marakara nĩ mũtino, ariũ na arĩ ithe witũ, na marakara nĩ ũgwati. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma. Marakara na marakara nĩ marahũraga, mwĩtĩo nĩ warahũraga marakara ma Ngai. Marakara maku nĩmo matũmaga ũgerere njĩra ya gũtonya irima. Marakara makwa nĩmo matũmaga ngerere njĩra ĩiyũire nduma. No mwĩtĩo wakwa nĩguo warahũraga marakara ma Ngai. Ta rĩu nĩ wonaga ũrĩa andũ metotoraga social media-inĩ, mĩciĩ-inĩ, kũndũ kũingĩ. Kwanja mũndũ arohĩtia gũre gacati kerũ, no nginya agekĩre social media-inĩ. Mũndũ arohĩtia gũre nginya kabethiti kaigana, no nginya agekĩre social media-inĩ. Matigia gũtuonia nguo cia thĩinĩ aya, matigia gũtuonia nguo cia thĩinĩ iria marekĩra na ũrĩa maramachithania. Nĩ marakara marehage, ũndũ ũcio nĩguo ũrarahũra marakara ma Ngai. Mwĩtĩo nĩguo ũratũma marakara ma Ngai marahũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
Ngai witũ nĩ atũririkane. Bwana asifiwe sana. Matuonetie magatuonia nginya kũrĩa magũraga nguo. Matuonetie ndakwĩra matigia hani gũtuonia nguo iria mekĩrĩte cia thĩinĩ. No ũndũ ũyũ nĩ warahũrĩte marakara ma Ngai. Mwĩtĩo nĩ ũkwaga ũtharia-inĩ ũmaraya-inĩ, no wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mwĩtĩo kĩa ndaimono. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩa mwĩtĩo nĩkĩo kĩarahũrĩte marakara ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ matuonagia nginya irio iria mararĩa sapa. Na ndiroiga nĩ ũru tondũ tokorwo ndũrutĩtwo na ndũĩ. No we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai atũhete, korwo ũkĩmenyerera kwĩyamba, korwo ũkĩmenyerera kwĩyambararia, tondũ nĩ ũkwarahũra marakara ma Ngai. Ona niĩ njigue na menye kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, menyerere mũno ũhoro wa kwĩyambararia, ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri, ndikae kwarahũra marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Marakara maya matirĩ hingo mategũtũcina. Gũtirĩ hĩndĩ tũtekũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa kwarahũra marakara ma Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ tũtekũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũnyarara uge wa Ngai. He mũini wainĩte rwĩmbo wĩtagwo Maitũ witũ Julia Lucy the Late, na akome ũhoro tondũ nĩakĩhurũkire. Oigĩte mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma, angĩga kũrũngĩrĩria wega arĩa marĩmaga na mũrao, no atige mũgũnda ũcio na icigo itarĩ nĩme. Akoiga Mwathani nĩ athũire kwenyũrĩrwo na nĩ athũire andũ arĩa ngoro igĩrĩ. Mwathani nĩ athũire andũ arĩa ngoro igĩrĩ, nĩ athũire kwenyũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra, menyerera ndũgatongorio nĩ pride. Nĩ ngwĩraga nĩ harĩ mũthuri twahunjagia nake na akoragwo Dubai. Nĩ twathire rĩmwe kwa mũtumia watũraga twĩtĩte tũthiĩ mahoya, by then tũikaraga Dodora, no tũtiateng'eraga gwa atumia acio athĩni a ndigwa, tũtiateng'eraga kwa andũ acio matarĩ kĩene, kũndũ ũtangĩona tũmaĩ twa kũnyua tũtiathiaga. Na nyendaga gũkwĩra ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ Ngai ũkũraga andũ na ũtungata-inĩ. Mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjĩra, tondũ we wahota kũnjigua na wahota gũthikĩrĩria, no nyende mũrehe mahoya gwakwa. Ngĩmwĩra nĩ tũgũka, nyina wa Mwangi, tũtakuja. Ngĩgeria gũthaitha timu yakwa kwao, kũu rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiumĩte fashion ya mĩaria atĩrĩrĩ, te kũu nĩ gũte, tondũ korwo nĩ ũmũthĩ tũngĩingĩragwo kũu nĩ gũte. Ngĩmera reke tũthiĩ tũgacerere mwarĩ wa Ithe witũ ũcio, na tũthiĩ tũmuone na tũhoe nake. Makiuga nĩ tũkũmenya. Thutha ũcio nĩguo kĩrĩ andũ ta 5 makiuga nĩ ngwenda mũke mahoya gwakwa. Twathire mũfurudisho, tondũ ũrĩa watũtongoragia rĩ, arĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo ũtungata-inĩ, arĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ngoro ya wĩĩ thĩinĩ wake, na atungataga na kĩrathi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, atungataga na ũrĩa aramenya mũndũ atariĩ. Tũgĩthiĩ kũu ngĩmũria, andũ aya twathiĩ kwao rĩ, ng'ani okĩte mbere yao, nĩkĩ kĩratũma wende tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ tũkarĩa tũcabaci, kamũcere kega, kamũgate kega? Bwana asifiwe sana. Alafu rĩ,
urori atiriri ukunywa chocolate kana ukunywa tumasani kana ukunywa miro we ongenywa kikorwo niwe na nikiroko ta giki githi ti unywe miro to ni otonaga kwanyu na miro we ori ikirwo karia kamugateri urori atiriri ukuhaka sestai ukuhaka blue band kana ukuhaka bata ukamenya atiriri blue band ri chances ciayo kumiona ni raithi no batari ni rigoro. Bwana asifiwe sana. Riu kuu ni kuithuĩ twendaga na nĩkuo twatongoragio tũthiĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No mũthenya ũmwe ndĩ kanitha-inĩ ngĩhinyĩrĩrĩka mũno tũthiĩte mahoya, ngĩmera ĩhĩ ona mwaga gũthiĩ nĩ ngũthiĩ. Na ikaraga kũndũ na kũrĩa ũguo ndora kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ Marigũ na kũu ndiũ gĩetagwo Gĩtarĩ Marigũ na nĩkĩ na Gĩtarĩ Marigũ kuma kũu Gĩtarĩ Marigũ coke ũringe mũrĩmo ũngĩ na kũndũ kũraihu mũno we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmera nĩ ngũthiĩ, njathĩrĩrai ũrĩa ngũthiĩ. Makiuga ĩhĩ nĩtũgage gũtwara ũguo na tio marathiĩ nĩ niĩ. Ithuĩ rĩ nĩ ũgathiĩ kuo menye kĩrĩa kĩragiria tũthiĩ. Kĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ katagĩrĩire gũtungatwo na nĩ wa kanitha witũ ũrĩa andũ arĩa angĩ maratungatwo. Katagĩrĩire gũtungatwo. Kaya atagĩrĩire gũkorwo akĩrũmbũiyo. No nĩ roho wa mwĩtĩo ũrĩa wĩna andũ arĩa Ngai anengerete manto. Nĩ roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũtũmaga marakara ma Ngai mambũrũrũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo. Wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ ndũgatongorio nĩ roho wa pride. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũrĩ ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo. Nyũmba-inĩ gwaku ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngĩmera niĩ nĩ ngũthiĩ na ngiuga nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũthiĩ. Makiuga nĩ tũgagũtwara. Ngĩmera ngathiĩ mũthenya wa Friday tondũ Saturday gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ rĩ niĩ ndigakorwo na ihenya. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa nderire mũtumia ũcio niĩ nĩ ngoka Friday na aya metĩkĩra kũndehe nĩ tũgoka nao. Ndirakũhe ũhoro wa ũira wĩ muoyo. Tũgĩthiĩ nĩ kũndũ kũraihu mũno na ndũgathake na handũ mũrĩ anake ta 5 na airĩtu 5 group ya andũ 10 na mũrathi mũkĩaragia mũgĩciaga kiugo kĩa Ngai na ũrĩa ũgĩtũtongoretie mũrathiĩ mathaa 2.5. Twakũrire kũu thaa 9:30 twakinyaga gwĩ gũtukatuku we na tũrathi magũrũ tondũ gũtiarĩ ngari by then. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa tũrire mũtumia ũcio nĩ tũgũthiĩ nĩ magũtiarĩ kĩndũ. Arugĩte turungi ndubia na agacoka akaruga tũmĩkorogo 10 mũndũ kamwe kamwe. Tũmaguta tũgathira na gũkagĩa nduma. Kamutu kau ahetwo nĩ neighbor. Tũmaguta twa kũruga twa thitobu ahetwo nĩ neighbor. Akaheo twa ciringi 3. Atwĩraga twarĩ twa ciringi 3. Ũmũthĩ arutaga wĩra agatheka. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũnyitire ũgeni nakĩo nĩ ngoro nene. Ngoro ĩna wendo wa Ngai. No ti gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Twakĩhoya twakĩrĩkia ũmenye andũ aya marahoya marakarĩte tondũ wa mbere gũtirĩ kĩndũ kũrĩrĩo na gũtirĩ kĩndũ kũrĩnyuo. Ngira Ngai ndigithũkania na andũ aya. Aya nĩ mekũnemio ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wĩkoraga nĩ woimĩrĩra handũ harĩa arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici ũtungata-inĩ wa Ngai. Na nĩ ũkoraga nĩ wanyitana na mĩitũ na mĩkora ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩa twathire twakĩrĩkirie twarĩkirie kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 3:30 cia ũtukũ
ona ciana nĩ ikomire hau agĩthiĩ gũtũthambia moko. Reke tungatĩria kwa metĩĩ ũrĩa tũthambia na maĩ mahehu nĩkĩ? Ndũkũmenyaga tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ iroka. Nĩ ũkũmenyaga nĩ maragũcerera we. Anegenirio ta mũtumia ũrĩ ihu ihinda rĩa gũciara rĩkinyĩte atarĩ kĩndũ. Ngĩmarora ngĩmera ta thikĩrĩriai, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ na tũtiratungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, tũtiratungata nĩ tondũ wa maĩ mahiũ kana mahehu. Mũtumia ũyũ arutire kĩrĩa oima nakĩo. Ngĩmwĩra turia maru mwarĩ wa ithe witũ na tũrĩkĩtie mahoya. Ngĩra Ngai ndũkanareke na ndũgatũrĩhĩrie nĩ tondũ wa mĩario ĩno yario nĩ andũ aya. Ndũkareke tuone ũru njĩra tũgĩcoka kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Kirĩrĩria na ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũgũthaitha Mwathani, roho ũyũ wa thĩna wĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũyũ, Ngai ndeithia hote kũũrutũrũra, tondũ niĩ hakwa nĩ ndaũnina, ta ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ ndaũnina. Na andũ aya twĩ nao hatikagĩe mũndũ gũkoma kaburi-inĩ matonete wĩ Ngai ũrathimanaga na Ngai wambararanagia. Ameni tũigire ona mũtumia ũcio ithuĩ-rĩ, tondũ andũ marakarire nĩ ahũtu, rĩu tũrĩ ahũtu, angĩ tũtirikanĩtie tũthiĩ mahoya kũrĩa twathiĩ tũkarĩa haya. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai ndigithũkanie na andũ aya na ngĩhurunja ngurubu ĩyo ya mahoya na ĩkĩhurunjĩka. Amwe magĩthiĩ Kamae, arĩa angĩ magĩthiĩ Rũirũ, arĩa angĩ magĩthiĩ kũ, arĩa angĩ magĩthiĩ kũ. Na ngira Ngai ti timu ĩno ngwendaga. Wahota gwĩkora nĩ umĩrĩire handũ harĩa andũ marĩ na ũhingata wa ici na atunyani. Bwana asifiwe sana. No mwarĩ wa ithe witũ nĩ arathimirwo, mwarĩ wa ithe witũ nĩ ambararirio, mwarĩ wa ithe witũ nĩ aririkanirwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ona nĩ gwĩkua ekuaga na ekuaga na ngari ĩrĩa ekwenda, tondũ Ngai nĩ okire. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kwarahũra marakara ma Ngai nĩ tondũ wa pride. Na reke ngwĩre wĩtigĩre ihoya rĩa ruo. Airĩtu arĩa othe twathiaga nao gũtirĩ ona ũmũthĩ ũrĩ wahika, gũtirĩ ona ũmũthĩ ũyũ ũtarĩ na ciana igĩrĩ ithatũ. Ndĩmoragia kagwathire atĩa we kuma rĩrĩa watũhoire na marakara kũrĩa kwa nyina wa ng'ania-rĩ, noho ihiko citũ ciahĩtanĩire. Marakara ma Ngai nĩ mageraga ngero. Na wanake acio angĩ ndikwenda kwaria mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kwarahũra marakara ma Ngai nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Ngai eheria mwĩtĩo ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, eheria mwĩtĩo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndingĩarahũra marakara ma Ngai, no ingĩkinyĩrĩrwo nĩ Ngai ũgũka kũhihinya mwĩtĩo ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ indo ithiraga, nĩ indo ithengagio, nĩ maũndũ mathengagio marĩa matĩagwo nĩ maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tarora mũndũ ta Ayubu. Ayubu ahehenjirwo, akĩhehenjwo, mbũri igĩthenga na nĩ angĩetĩire nacio, ng'ombe igĩthenga, ciana igĩthenga, nginya agĩkinyĩrwo nĩ kuga niĩ wanjiarire ndĩo njaga na ngacoka ndĩo njaga. Mwathani arogocwo. Rekei twĩhihinye mĩtĩo itũ tondũ nĩ tũmĩũĩ. We ũkĩũĩ pride yaku, ũkĩũĩ mwĩtĩo waku harĩ ũrĩ, ndũũthengie ũtanoka gũthengio nĩ mwene ũhoti, tondũ mwĩtĩo witũ ũkwarahũra marakara ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Marakara ma Ngai makanĩte ta mwaki, no nĩ makanaga ta mwaki nĩ tondũ wa mwĩtĩo waku, nĩ tondũ wa mwĩtĩo wakwa. Nĩ ũĩ gũtirĩ andũ matũrĩkĩire Ngai ta honoki.
na hunjia ainia nyimbo cia kugoca Mwathani, anabii, maaposto, mabishop maturikite marakara ma Ngai, marakara ma Ngai ni makanu. Bwana asifiwe sana. Na gutiri hingo marakara ma mategutocina. Mwitio uririkane hindi ya Nuhu, mwitio naguo wari iguru. Na ndiu niki kiratuma andu mone atiriri ta Ngai ta atari kuo. Ngai uria turari uhoro wake ekuo, ni muthamaki wa thamaki, ni Ngai mutheru, ni Ngai muiguatha. Andu maturikite nginya kanua, andu metete nginya kanua. Moragia Ngai eki atia ni thina waku. No we urajigua rucini ruru, menyerera meciria maku matigetire Ngai, matigetire kanitha wa Ngai. Menyerera muno ngoro yaku ndigathugunda maundu ma mwitio. Menyerera rurimi rwaku rutikarie maundu ma mwitio. Menyerera nani nigetha tutwarane na Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana. Bwana asifiwe sana. Tawiite na ritwa riaku uge ni nie Loisi Muthoni. Ngai niwe mwitio wakwa, na ni ndikwenda unjeherie mwitio. Reke ndiweheria ri nie, tondu ihihinya ria Ngai ni iritu. Kuhihinywo ni Ngai ni kuritu gukira we kuyaura mwitio. Angi marotaga makiria bigiji makiruta iteguthira. Ungikona ukirota kiroto gyo kiria bigiji iteguthira, turare ya bigiji horire guku ndura ni mwitio urarutwo ni Ngai tondu ndui. Hindi yo koragwo wire foini ya kurota kiroto gia guthomithio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nigicoka agigoka muhiuko wagimagimara, ukona areka bigiji no akaruta kamwitio ni karutwo ni gathira. Bwana asifiwe sana. Ikoragwo ari spirit ya pride. Ungikona ukiroto kiria bigiji no raruta kanua na ndirathira, kuri uria Ngai witu arenda gukuhuthira, kuri uria Ngai witu arenda kuhuthira rurimi ruru, kuri uria Ngai witu arenda gugwika na wina mwito wa Ngai. No tondu wituriro-ini waturwo ni Ngai, menyerera ndugaturwo ni Ngai, uturirwo weru-ini ugoka kuharaganirio kigongona-ini ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Guturwo weru-ini ni uguturwo, ona mwitio ucio Ngai ni ekuthengia. Pride Ngai ni amithengagia, na mithengagia na njira ya iroto na njira ya cioneki. Na ni njui ingi nyuma na rota iroto icio, turaria bigiji uraruta na ndirathira, ukageria ko mistake metha-ini uria mu mistikaga na guku, na ndandu ni muritiga mitugo miuru. Urathi gucera kwa mundu kiriaga bigiji, ugathi ugakora giteni kiaretha, handu habitie dustbin na ka tissue kana ga savieti ukuje uikie dustbin-ini ri ura mistake metha-ini uguo kurocera iritu kana atumia. Ukoraga ona arume amwe aria matari mbuguiro araria bigiji uguo, hindi ya sai yakinya ukarigwo yathie kuna ndanameria moima ri taroraga na guku guruguru ite kana bigiji ya stick guku. Ona kuge no ucere tari ngicera kwanyu Loisi Muthoni na Josephine Wanjana arasi angi njere kwanyu ngore stikite bigiji sturu-ini ngumeinamanio guo nguonie ngwire we. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho wa pride, rekei tutige kugia na roho wa pride, utige kwarahura marakara ma Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Wacera guku gwake ciaragui ugakora metha ni njega, kwina dining set njega, no ugakora na haha rungu ri ikiritwo sticker cia bigiji. Wacera kwa mundu kiriaga bigiji, gia na mitugo miega tondu wi muhonoku na ni wendete Jesu Kristo wa Ngai. Mwirani ni gukoretwo ngichiu giuka heka ka tissue heka sabiet
umikuje wega umike dustbin. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Ũguo rĩ, tondũ Ngai witũ atũteithia gũtwarĩria ũhoro wa mwĩtĩo rũcinĩ rũrũ, rekei tũnyihe na twathĩke mũgambo-inĩ wa Ngai. Mwĩtĩo rĩ nĩ ũrĩ maũndũ marĩa ũciaraga. Mwĩtĩo nĩ ũciaraga kwaria ũru, mwĩtĩo nĩ ũciaraga muku, mwĩtĩo nĩ ũciaraga rĩrĩ rũitho. Na ndiĩ kana nĩ wamenya mwĩtĩo ndwendaga gũkĩrwo. Pride ndĩendaga gũkĩrwo. Na pride nĩwe cindanaga nawe, nĩkĩo cindanaga na mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũteng'eranagia na mũndũ ũcio ũngĩ tondũ wa mwĩtĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo menye rĩrĩa ndĩcera gwaku ndakora kabigiji na hau, tondũ nĩ ndoraga nĩ hutahutagia. Na wata gũkora rĩngĩ nĩ gĩtĩ kĩa retha na yekĩrirwo na hau, ĩgĩthiĩ kũrutwo rĩ ĩkonorania gĩtĩ kĩrĩa. Ũguo no twarire hathara kwene na kaba ũtangĩcerire. Nĩguo mekaga, ũgathiĩ ũgakoraga gĩtĩ gĩa kanitha gĩkĩtwo atĩ na haha ũguo. Ona nginya ici cia plastic tũikaragĩra, ũthiaga ũgakoraga kaũndũ kau kabigi kau kena hau. Nĩ pride, nĩ spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana nĩ wamenya gũchiu gũtirĩ mĩtugo. Chika nĩ tũkũnyitanĩra. Nduona ũrĩa mamu wanyu ang'ũrĩkaga nĩwe agĩkwarĩrio kĩrĩaga bigiji. We Waithĩra wa Njora, uga mami, uga mamu, no ũhũndũrwo na mũihũri, na wetagwo mũithũri. Bwana asifiwe sana. Tende kwaria ũraria, nake ũyũ nĩ Gathoni, God child. Ũkũgũthwo nĩ ũcio mũtumia tondũ kuonanagia kwaga katasi. Ona wĩ mũhonoki reke ngwĩre, ũgĩthiĩ kanitha no kũhunjio kũrahunjio ũkoragwo hana mũndũ wa mĩraa. Ĩkoragwo arĩ spirit ya pride. Nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩ kaũndũ tũhũthagia mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma tũmenye na nĩ egũtũma tũtaũkwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. He hĩndĩ ĩmwe twathire handũ kũheana pole. Na andũ nĩ mũkwendwo tũgĩe na ũũgĩ ona nginya wa mĩarĩrie. Airĩtu arĩa magĩũka, ithuĩ poleni sana, rekei tũhoe. Ngai witũ rĩ ekaga kwenda gwake. Ũkĩingĩra airĩtu erĩ, twarĩ na Reverend Lecho. Mũtikamake, ithuĩ na ithuĩ mami twakua rĩ twathire harĩa tũkĩgũra nguo njerũ. Tũgĩka atĩa? Twamũkuĩte na ngari ya gũkururia. Rĩu acio nĩ pole megũkĩte kana megũkĩte kwambĩrĩria kamĩtĩ, na kamĩtĩ no ĩragĩthiĩ na mbere. Ndũkamake Ciro witũ, ta ithuĩ mathiko ma mami twamũthikire ta mũthamaki. Nĩguo twathire na Reverend Lecho, thuti ĩrĩa ĩkĩrire. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, sorry to say rĩ, nguo cia gwĩkĩra nginya thogithi cia heho rĩ, nĩ ithuĩ twaheaga ithe, arĩ ithe, nĩ ithuĩ twaheaga ithe. Nĩ ithuĩ twamenyaga ekũrĩa kĩ na ekũnyua kĩ. Twamũthikire ta mũthamaki. Ona we thike mamu wanyu ta mũthamaki na acio maroiga rĩ, ithe ũcio nĩ ithuĩ twamũheaga gĩa kũrĩa.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũririkane. Na tarĩu George na Teresa rĩ nĩ arata aitũ na nĩ acirika aitũ a Theophilus Church 44 na kũndũ gũgwĩtwo online. Ngai nĩ atũteithie. Na rĩrĩ tondũ tuma spirit ni applied, ona rĩrĩa ũracakaya na mũndũ rĩ, tatiga kuonania ningĩ ta ũracakaya nake kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thĩinĩ wa Jeremia 15 mũraini wa 15 no ririkane kĩarĩ kĩrĩko ũthikĩrĩrie. Na haha Jeremia nĩ ambĩrĩria gũcomplain tondũ nĩ arakinya handũ ta mũndũ akorwo nĩ hinya. Torĩo nawe wanakinya handũ ũkorwo nĩ hinya. Nĩ arakinya handũ akaga thayũ wĩra-inĩ wa Ngai. Torĩo na ithuĩ twanaga thayũ mũthenya na ũtukũ. Nĩ arabatara kũririkanwo. No nĩ harĩ ihoya rĩmwe ahoire rĩa kũrĩhĩrio. Na nĩ tũkwendwo mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩ rũrĩ na hinya. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩ rũrĩ na ũhoti. Angĩkorwo ingĩruma ingĩkũruma no ũrumĩke, o ũguo noguo ingĩkũrathima nĩ ũkũrathimĩka. No tareke ngũhe thiri ĩmwe ya mũndũ wa Ngai. Thiri ĩmwe ya mũndũ wa Ngai rĩ, ndũkanahoera mũndũ ũru. Ona angĩkorwo agũkinyĩte mũtwe, ndũkanahoera mũndũ ũru. Ndũkanahoere mũndũ ũmuorotete one thĩna. Ndũrĩ ũtiganu na arogi. Ndũrĩ ũtiganu na oragani. He kiugo tũhũthagĩra mũno. Ngũhũthĩra ũũ. No kwenda ndĩmũhũthĩre ũmũthĩ haha. Take ndore no iterĩgĩte kũhũthĩra. Take hũthĩre John Kahigi kana Mary Kaguma. John Kahigi na Mary Kaguma mangĩnjĩhia kana mahĩtĩrie, ndĩrenda gũkũruta. Tiga kuga ndamanengera Ngai. Noguo nĩguo thĩ yũĩ, noguo nĩguo andũ othe moĩ atĩ ndamatigĩra Ngai. Noguo nĩguo andũ othe moĩ, na tũtingiugũkwo na tũtingiuma hau tondũ tũkũrĩte ũguo. Mwathani arogocwo. Ũngĩhĩtĩria rĩ, Sarah Chosen rĩ, kana Benedict Adegwa rĩ, ũĩ kuga atĩrĩrĩ, ndagũtigĩra Ngai ni. Ndagũtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo mũĩ ndungata cia Ngai. Nĩ mũĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ wa kũrutwo nĩ Paulo ũrĩa Ngai atũhete mahinda maya. Maũndũ marĩa tũĩ rĩ, na tuonaga ta magĩrĩire rĩ, kwĩrwo timo. Ta marĩa matũranĩtie na andũ itũra rĩa Athens. Matũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona. Gĩtoĩyo. Paulo akĩmoria kĩgongona gĩkĩ mũraria ũhoro wakĩo. Ũhoro ũyũ mũraria ũhoro waguo nĩ mũkũmenya. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩtoĩyo. Na nĩkĩo ndoka kũmũthomithia ũhoro wakĩo nĩgetha mũkĩmenye. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na mũreke twarie tondũ twaragia tondũ tũrĩ arata.
nĩ ha maandĩko ũrĩ wathoma ũkĩigua mũndũ wa Ngai akiuga arĩhĩrio. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, thutha wa gũthecangwo mbaru, thutha wa gũthecangwo moko, thutha wa kũnyũrũrio, kiugo gĩotorania kĩrĩa kĩinainagia thĩ ona ũmũthĩ, awa mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Ihoya rĩake rĩa ruo rĩarĩ ciugo itanyihĩire 4-3. Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ihoya rĩngĩ rĩa ruo, awa korwo kwahoteka rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ũcio nĩwe tũrũmagĩrĩra. Mũndũ maitho make matirona agĩkwo ũru nĩ mũndũ. Mũndũ meciria make na rũrĩmĩ rwake rũtirĩ ho kũhurunja. Ndaharagania ndwaya, ndaharagania thĩnjĩri Ngai aya, ndaharagania thũ, na ti ithuĩ twĩna hinya wa kũharagania thũ citũ. Nĩ Ngai akarora akona nĩ ũkirĩrĩirie mũno kũharaganĩria thũ. Ithuĩ tũcihurunjaga na tũkoiga scattered then. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũtũrĩte tũĩ, na gũkũruta ũndũ-inĩ ũcio rĩ, ũrabatara deliverance. He mũtumia ũmwe wokire kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ, na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie. Akĩnjĩra nĩoka na nĩ arerirwo ndĩ mũhoi Ngai. Nĩ ndĩrerirwo wĩ mũhoi Ngai, na maũndũ maingĩ ma marĩa ũhoyaga Ngai nĩ aiguaga. Haha ndĩ na ciringi 21 ndoka kũruta igongona, tũhoere mũiru wakwa akue. Ndĩrenda akue biũ athikwo, na niĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ andeithĩtie, tondũ ndinathiĩ kwĩ mũndũ mũgo. Ndathiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai. Atĩ akĩoya mũthuri wakwa, tũbangĩte nĩ tũrathiĩ gwitũ mũciĩ, akĩgarũra mũiru wakwa, ngĩgĩtarĩrwo na agĩũka na igongona ciarĩ ciringi 21,000 na 200 ma soda. Ndareheirwo ma soda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩmenya rĩu ũyũ tondũ meciria make nĩ marwaru, nĩ marakaru, na ndarũthĩrĩirie ndĩrona nĩwe wĩna wĩ, nĩwe mũru, no ndĩramenya nĩ ndamũtaũkwo. Nĩ ndarutire wĩra warĩ mũritũ. Ngĩmwĩra tiga kũmaka. Ũguo noguo ngwendaga kũigua kiugo kĩa mũndũ wa Ngai. Horera. Tahe marĩtwa maku merĩ. Njĩtagwo John Gĩthirĩ. Mwathani arogocwo. Tahe namba ciaku cia thimũ. Tahe namba cia mũiru waku cia thimũ. Rĩu githĩ ndwandigana marĩtwa? Ndikuoya mbeca ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ rĩ ti mũthenya mwega wa igongona. No ũmenye gũtirĩ hĩndĩ ĩtakoragwo ĩ njega ya igongona, na tondũ ũrenda ũyũ akue athire. Atĩ waigana ciana cigana
ena ciana ithano arenda kumenya ireragwo no na ireroragwo no ndoiga nie ndigũthiĩ ũgo-inĩ nĩkĩo gĩtũmaga one mĩciĩ mĩingĩ ya polygamist nĩ ĩkoragwo na kĩgongona kĩogo na ũragũri tondũ mũndũ akoragwo agĩthiĩ gwetha ũrĩa kũnyita mũthuri ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ngira Ngai he gwĩtĩkĩrĩka mũthenya ũrĩa ngũhe mũtumia ũyũ appointment oke tũrage mũiruwe ona ũyũ akorwo ho tũmũrage akĩonaga mwĩra nĩ ngwendaga gũkuona ndoririe atĩrĩrĩ ũrenda kũnyonera kĩna ndũnjũĩ anjũririe ũrenda tuonane thaa cigana mũtungatĩri tondũ ona ndarigwo nĩ ũrĩa wona namba yakwa ingĩkĩmũhe mathaa na ngĩmwĩra tũgũgĩtũngana njatha-inĩ ũcio ũngĩ nake mũragani ngĩkĩmwĩra ũgoka mũthenya ũcio mathaa mana thaa cigana ona na ngĩmwĩra na mbeca icio ciakwa ũgoka ũcinyitĩte ũguo usiikirite bahasha. Bwana asifiwe sana. Ucio ndehurire thimu ni agikinyire gatene. Ngikora ni mutumia wa Ngai, ni mundu wa Ngai, ni mutumia ukurireire wega-ini wa Ngai. Ngiona ni mugima. Na no mundu mugima ukidiru nake ni wega muno. Ngimutariria na ngimwira uria ndirenda gwika. Na riria gwagithire ni hacokire magika makenyitana. Ngimera atiriri Ngai andeithia atiriri mugukua inyueri. Tondu uyu ni arutite igongona ria we okue, no ni arutite igongona ria we okue, uguo mugukua inyueri. Na ndaruthirie ndona mathiko magakoma mari ma Saturday. Ndekera ni ndigukuraga ringi, ona ni ndekera ndigukuraga ringi. Reke twendane handu hatukue. Mutungatiri thengia gikuo, we ungikate tigo thengia gikuo. Bwana asifiwe sana. Ungikate tigo thengia gikuo. Tondu ndingi mesiranagia, mesiria mathuku. Bwana asifiwe sana. Na marakara no matumaga mundu ahoe kurihirio. Ona Jeremia ni akinyire haha. Ngikora mutumia uria wari mukuru wa muthuri ucio ni mutumia mugi wina Ngai. Na igwa ngikwira mundu wina Ngai ukamenya ni mundu wi na ni mundu uratariria ndirenda gukuraga umuthi na we witikire ni ugukua. Bwana asifiwe sana. Ngai to ni mwihokeku. Ngimera gutiri igongona ria mundu ritari ritikiriku. Were yaku ni ritikiriku, no kayo ndetete ndarutite. Were yaku ni ritikiriku na were yaku ni ritikiriku. Riu ni muthure no kwenda kwamba guthika uria ungi mbere na no gukua mbere. Na mugikua ri mwambe murekanire tondu muguthikwa ngoma. Mokaga mahoya riu eri manyitanite uguo mendanite muno. Riu wendaga kunjuragira ki, riu wendaga kunjuragira ki. No uyu mwendare amenya Kaito ni mwihokeku. Reke inde mwire Jeremia ni akinyire haha akiuga ndihagiria, akira Ngai ndihagiria, na undu ucio ni undu muritu muno wi mundu wa Ngai ukiuga urihirio. No mundu wanakinya mwisho twika muthaithi Ngai. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu ni mwihokeku. Ni njui inyuĩ ni muĩ kuharagania thu, ni njui ni muĩ guciugiriria, na rikorwo twataũkwo ni Ngai uria twaragia uhoro wake. Gutiri thu
Jesu Kristo gutiri tho yake igire one thina. Ndireragwo nĩ Reverend Rachel Jesu ahoire nginya Judasi tondu ari itari-ini ria andu aria mekire Jesu uru. Jesu akimahoera murekera. Uguo ni kuhuthiire wira wa Judasi ukaririkanu gutwaranaga na Jesu. Ati mohere ari ngurubu-ini yo ya acio Jesu igire mohere matiui uria mareka. No tukue murigo uyu ari na rithe witu. Tareke tuthome thiini wa Jeremia 15:15. Atiriri we Jehova, we niwe unjui. Ndirikana na undorage na undehagirie hari andu aria manyariraga. Riri ni ihoya ria ruo. Bwana asifiwe sana. Ekerere turikire riri. Undehagirie hari andu aria manyariraga. Hari karugendo muthuri uyu wathiete. Tiga kundekereria ninukio riu ni ihoya ni undu wa uria utuire ukiririirie uhoro wao. Tareke twarie haha hanini. Menya ati nduire nyariragwo na ngameno ni undu waku. Tareke twambe tucoke thutha hanini haha B. Tiga kundekereria ninukio. Mbere ya ninukitio Ngai ni na andu aya mamenye ndi ndungata yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai ni na thu ici cimenye we wi Ngai uria ndungataga. Ngai jehereria andu aya. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Uhoro ndirakwira ni uria tutuire tuwi na ni uria tukurite tukamenya. Bwana asifiwe sana. Mundu uria wa gwika undu uria muru muno, mundu uria wa kugereria thina-ini na kuruma irumi njuru muno, tiga kuhoya nino. Awa koya gukorwo ni ihinda riakwa rikinyite, ngorwo ni mehia makwa maratuma ngerere ruo-ini ruru, muohere. Haya, tareke tuthome kabla ndika 16. Ikaida kinyota tena ndire na tumae haha. Maandiko maroiga atiriri, riria ndeto ciaku cionekaga ni kwinyitira ndicinyitagira, ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite, nacio igatuika cia kungenia na cia kunjiguithia wega ngoro, ni gukorwo njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Ati ni gukorwo njitanitio na ritwa riaku we Jehova munene Ngai wa ita. Twambiriria kanitha ri haria Zimmerman ri, maandiko maya ni ndathomire kiumia gia keri utareo ni miaka igana, na ona umuthi uyu ri kuri mutumia uririkanaga maandiko maya kanya ni ndokire ria mbere kiumia gia keri mwambiriria kanitha na watuthomeire Jeremia 15:15 ugitwira tutige marakara ta andu a Ngai, tutikae kuninithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩ nĩ rita rĩa kerĩ gũgĩcokera na Ngai witũ no mwĩhokeku, na tondũ nĩnjũĩ no wabuataga rĩ, ona no atwandĩkĩre hau atwĩre atĩ nĩguo ũguo ũroiga nĩguo ndarĩ kuo na nĩ niĩ ndũraga ngũririkanagia maandĩko, na ndarĩ athama kanitha. Maandĩko marĩa twathomire ma Jeremia ndaragia ũhoro wa marakara, andũ kũmenyerera marakara, tondũ kũrĩ andũ marĩ rĩrĩ, kũrĩ andũ mokaga kanitha-inĩ ũcio tũkĩambĩrĩria kũiguithia andũ arĩa angĩ ũru na ngimera othe me moko-inĩ makwa, na gwakoragwo na macindano ma rĩrĩ kũrĩ andũ mokaga moĩ gĩthiri ndarĩ na mũciĩ,
na nĩo matuaga magatũtwara gwa CID. Nĩ kũrĩ andũ mokaga magathambia rũcinĩ na makabanga itĩ, karĩ o kanyũmba kanini o ta gaka, no nĩkaiganagĩra itĩ 30, no ndũngĩonire ha kũhĩtũkĩra. Mathambia na mathambia itĩ-rĩ, ngĩni ĩyo ĩngĩ nayo ĩgoka nayo ĩgathambia rĩayo. Kanitha wakoragwo wĩ mũtheru tondũ warĩ wa macindano, nũ ũkwendwo, nũ ũkũmenwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndĩ kawabici karĩa twaikaraga tondũ karĩ ka bedroom ka Wairimu na Beni, ndaikaraga ũguo ngakĩrorera macindano. Aya makinya thaa thinacara megũthambia gũthere marĩ acio, gũgakinya ngĩa thaa 4 gũtarĩ andũ makinyĩte, nao makoya maĩ na mobu na angĩ mokaga na duster ciao. No aya nĩ marakũhe ũhoro waya, na aya nĩ marakũhe ũhoro waya, ũgagĩthikĩrĩria. Nĩguo ũhoro ũcio Ngai witũ nĩatũiguĩrĩra tha. Tumĩte o handũ magĩkĩruta wĩra makaruta wĩra, ngĩmaikaria thĩ ngĩmera ta njĩragia atĩrĩrĩ, inyuothe nũ ũtarĩ wakwa, inyuothe nũ itendete. Ĩhĩ wakinya ũikaragĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩahurwo nĩ ng'ania, ndarĩkirie kũmenya atĩ gĩtĩ ingĩhura nĩ kweheria weheragia, ũkaiga kĩrĩa gĩkũhurĩtwo nĩ ng'ania. Rĩu nona nĩ tũbara twa wana, nĩ tũbara twa rĩrĩ tũndũ twĩho. No mũndũ ũcio rĩ, hau nĩho mũico wake. Ndũngĩmũthinĩkania, ndũngĩmwarĩria ũru, ndũngĩmũingata, nĩ ũikare thĩ kũmũruta. No ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhoya ihoya ta rĩrĩ rĩa Jeremia, atĩ we nĩ ũĩ, ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 15b, menya atĩ ndũire nyariragwo na thamenwo nĩ ũndũ waku. We Ngai ndĩramenwo nĩ athamaki, nganyarirwo nĩ athamaki nĩ ũndũ waku. Rĩu arenda arĩhĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kũrĩhĩrio rĩa andũ a Ngai nĩ rĩathengirio mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo, na ũnyite wega. Wĩra witũ nĩ kuohera arĩa matwĩhagia. Wĩra witũ nĩ kuga maririkane Mwathani mati ũrĩa mareka, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire rĩ, Jesu njamberi ũrũme rĩ, ndoigire I scattered them. Na ũhoro ũyũ nĩ ũkũhũtha, na ũhoro ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũthũ meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Na nĩgetha ũndũ ũyũ ũkũhũthĩre rĩ, nĩ kwaga marakara. Ũngĩthengerio roho wa marakara, nĩ ũhotaga kũhũthia maũndũ mothe. Harĩ andũ amwe a mabũrũri ma nanja marahũrire thimũ maranjĩra atĩrĩrĩ, korwo nĩ ithuĩ twathire tũgĩkora kanitha witũ nĩ mũhinge rĩ, tũngĩarĩrĩte kũu ĩ, tũngĩoigĩrĩirie ĩ, no ithuĩ twakũrora mwena Reverend tuonire mwena thayũ. Ndũramakio nĩ ũndũ, tondũ nĩ ũkinyĩte rebo ya kũrĩa irio nyũmũ, nĩ ũkinyĩtio rebo ya kũmenya mbara ũrĩa ithiaga na ũrĩa irũagwo. Haha ũmenye Jeremia nĩ hĩndĩ arakinya kuota. Bwana asifiwe sana. Na nĩ handũ hakinyaga ũgakinyio nĩ Ngai wetĩkĩra gũkũra. Ndũrĩ ũndũ wonaga ũgĩkũritũhĩra, tondũ mwene hinya na mwene ũhoti nĩ akoragwo kũharĩrĩirie ũrĩa rũgendo rũhana na ũrĩa rũtariĩ. Jesu Kristo eririe arutwo ake atĩrĩrĩ, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. He we nĩ atĩ ũguo woiga? Ta twĩre atĩrĩrĩ, makĩambĩrĩria mũhaha wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa Jesu Kristo. Gĩtu akorwo we nĩ ũrathiĩ rĩ, gĩtuonie ithe witũ na tũkũiganwo na ũtuonie tũgũtigwo nao, arabu ũcoke atwĩre atĩrĩrĩ, nũ ũgũtigwe mũnene. Tondũ rĩrĩ, Petro nĩ ũmũtũmaga kaingĩ nĩguo nyona. Bwana asifiwe sana. Jakubu mũthia nake kĩrĩma-inĩ, Johana ndũmũtigaga. Ithuĩ tũtigana gũkũ rĩ, ũkaga kũreherwo riboti citũ
ate turageria kuruta daimono na itiraigua na ndo tucokagiria twire no gugitigwe munene ithuĩ turenda kumenya no chairman Jesu akimenya refo-inĩ ĩrĩa marĩ agĩtaũkwo andũ aya akwa rĩ me refo-inĩ ĩno akimera atirĩrĩ inyuothe mwĩ ndungata na mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene rĩ nĩenyihie athĩke atungatĩre andũ othe mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene ũguo ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ mũndũ ũrĩa mũnene piũ rĩ no ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ nĩ ũrĩa wĩnyihagia no ti ũrĩa wĩtũgagĩria. Bwana asifiwe sana. Jeremia nĩendire kũũrĩrio akienda kũũrĩrio onake take tũthome menya atĩ nduire nyariragwo na ngamenwo nĩ ũndũ waku. Kamũra-inĩ ga 16 tathikĩrĩria wega na nĩũkũigua rĩrĩa ndeto icio ciaku cionekaga nĩ kwĩnyitĩra ndaciĩnyitagĩra ngaciĩkĩra ngoro rĩrĩa mawĩko maku monekaga rĩrĩa ndeto ciaku cionekaga niĩ Ngai rĩu menyera complainĩra ithe Jehova Jireh mwene ũhoti niĩ ndacioyaga niĩ ndĩ Jeremia ngaciĩkĩra ngoro ngaruta ta ũrĩa mugaga niĩ ndungataga nyambataga kĩrĩma thikũ ithatũ wiki ngahoya hĩndĩ ĩyo maithori me gũkũ na Ngai ũyũ ndacokagia mahoya nĩ refo ndĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 na ndĩrarutĩte mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio nduka yakwa ĩrahingwo ũkamenya mũndũ ũcio refo-inĩ ĩrĩkũ ingĩkĩhingwo atĩa ngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 tiwe wa mbere. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũraigua Jeremia aroiga rĩrĩa ndeto icio ciaku cionekaga nĩ kwĩnyitĩra ndĩciĩnyitagĩra ngaciĩkĩra ngoro-inĩ ngathiĩ ngagũtungata ta itagatungata rĩngĩ ngathiĩ kũrĩa prayer center mahoya-inĩ ngahoya ta itakahoya rĩngĩ ndatua nĩ gũteithia ciana cia ndigwa ngũcio nĩ weyona harĩ ũrĩ na nĩ wetaũkwo ndatua nĩ gũteithia ciana cia ndigwa niĩ ndĩmaheaga maburana marĩa makũrũ na ngatukania na merĩ merũ ndatua nĩ gũteithia thĩni ndĩmaheaga mĩtu ĩrĩ ya ngima na ĩrĩ ya ngano na maguta ma kũruga. Ũhoro waku wĩ haha ũhoro waku ndĩũnyitĩte ũguo niĩ ona bishofu nĩ mũira wakwa atĩ ndiagakũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũira atĩ ndutaga na ngoro theru na meciria matheru njĩkaga ũndũ ũcio na ngoro njega njĩkaga ũndũ ũcio na gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ta njĩra ũkomplainĩte atĩa kũrĩ ũngĩ wokĩte na list ya ũrĩa arutaga indo ngĩthiĩ kanitha mũna ngĩruta ngiri 20 ngĩgũra itĩ ngĩthiĩ kanitha nĩguo okĩte na list no imĩte itũra rĩa Kĩno na biacara yake nĩ ya matatũ matatũ nyingĩ mũno cia iciri ngĩthiĩ kanitha mũna ngĩka ũndũ mũna ena list niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 o ngari hwainĩ no nginya ndĩmĩrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 na ngari ciakwa nĩ ciatahwo ciothe nĩ Ngai ũtoyaga gĩcunjĩ complaints icio twanakorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Na ciũkaga rĩrĩa wĩ climax ũtungata-inĩ tarĩu ndũngĩrakirire wĩcirie horo ya Kawangware ĩkĩhingwo no ithuĩ Ngai nĩatũharĩrĩirie ta mĩeri 6 mĩthiru tondũ Ngai ndakũingĩragia mbara-inĩ wĩ mũndũ wake akũhithĩte ndundu. Jeremia agĩcomplain akĩririkania Ngai niĩ ona menagwo nĩ tondũ waku niĩ menagwo nĩ tondũ nĩ ngwendete
nyonaga toigaga atiriri nino ni munabii mwe wa nabii aria matigarite. Bwana asifiwe sana. Gwitu no ni muhonoku, gwitu no ni nyendete Ngai, andu acio giothe ni aperigamo. We tutiathomire umiorote. Haya, riria ndeto icio ciaku cionekaga ni kwinyitira ndicinyitagira ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite, ndiciikiraga ngoro tari kuria ndicirite, toria mundu anyuaga mai kana akaria gakima kana gatheri. Bwana asifiwe sana. Haya, tari kuria ndicirite nacio igatuika cia kungenia ona cia kunjiguithia wega ngoro ni gukorwo njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Ndigana tathikiriria ugie kamari-ini ga 17 ndigana guikara gitindo-ini kia aria matuire maringanaga itheru. Nie nditindaga itindo-ini cia comedian aria me itheru inene. Ni Jeremia uroiga ni maandiko. Nditindaga itindo-ini cia andu aria maringanaga itheru. Nie ndithiaga kuu, maya maguru makwa matikinyaga kuu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ndigana guikara gitindo-ini kia aria matuire maringanaga itheru ona kana ngikenanira nao. Ithuĩ tutikenanagira nao turi ahonoku. Bwana asifiwe sana. Jeremia agigicomplain ati ona kana ngikenanira nao. Ni kwiikaria ndeikaririe ndi nyiki, ndiritwo ni guoko gwaku na ngarakara o marakara maku. Ndiritwo ni guoko gwaku na ngarakara o marakara maku. Ati Mwathani ni guoko gwaku kundiirite nikuo kundiirireire ona marakara maya maku ndirarakara ndi kigongona-ini. No ririkane ndiri muhonoku ni mukunjitikia. Umuthi niguo muthenya wakwa wa kwiiturura ndi Jeremia. Ureciria ni list cigana atia turehagirwo, ni complaints cigana atia turehagirwo. Ndirarutire sacrifice ya ploti yakwa ndendia, mbeca icio ndinona undu irandeithirie. Ndirekire undu muna. Bwana asifiwe sana. Na ndinona undu ndirateithikire. Ndirakirutaga gicunji gia 10 giake. Muru na mwarĩ wa ithe witũ nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria wĩra rĩu wĩre bo-inĩ ingĩ. Na nikio ndakwĩrire wona twathoma Jeremia rĩ, tugikinya Jeremia 15 mũraini wa 10 nĩ ũkwambĩrĩria kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ, na nĩ ũkwambĩrĩria gũtaũkwo nĩ Ngai na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũmenye atĩrĩrĩ kana nĩ gũkũra ũrakũra kana nĩ kũgimara tũragimara kiugo-inĩ kĩa Ngai kana nĩ gũcoka tũracoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhĩga tũrohĩga kana nĩ gũcoka tũracoka na thutha. Ta wĩtuĩrie ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ nona gĩthomo gĩkĩ gĩothe tũthomithagia na nĩguo tũraragia na Reverend Rachel muthenya ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩcokera o ũguo kĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitaga na makarũmia. Nĩ kũrĩ ũngĩ ta kũrĩ ũngĩ wokire kũruta ũira oimĩte kĩrĩa akĩte maandĩko marĩa mwathomithagia ma Joshua 39 rĩ, atĩ Joshua erire Jesu Kristo niĩ no nginya ndoranie mbara rĩ, na arakwĩra mwambanĩrĩirie nake online. Joshua kĩra Jesu, nĩ Joshua ũcio warĩ mũritũ wa Jesu nĩ arutire wĩra mũritũ mũno. Nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ ũrĩa mũtaragĩria. Ta rĩu hau ha Joshua gũkorwo mũrutwo wa Jesu Kristo ona ta haha erirwo nĩ egũkunyanĩrwo Joshua kĩrega rĩ, rĩu ũkamba gũkira ũkarigwo Ngai ũguo nĩguo thomithĩtie. Ũkamenya mũndũ ũcio kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake,
ukamenya kiria kimeciria make. Bwana asifiwe sana. Nitubatie ni kwimenya tamenya atiriri ndukandutithie wira muru wa gukinya Jeremia 15 ucoke ningi wambiririe rwimbo rwa ni undathimaga muno bishop tuiga ko ndathima kihunju kiu giothe kia Jeremia 15 ni giakwa no nduri undu uranyita nduri undu urakura ni ukuma refoini uri na ni nguma refoini no ndi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai atũiguĩrĩre tha, tũtikarute wĩra mũingĩ wa kũragwo nĩ toro, wa kwĩnogia no ndũrĩ kĩndũ na kĩmwe kĩrastĩka ngoro-inĩ yaku, na gĩkĩ ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Wona gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo, kĩaregwo ũthiĩ kwa ngoma, no ũigĩte kiugo kĩa Ngai. He handũ tuthiaga ukonaga kuma rucinĩ nginya hwainĩ wa apply kiugo kĩa Ngai nginya gwatuka. Ona he mũndũ wanjũririe ihe hĩndĩ tukaga utagwetete maandĩko maroiga kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithia tondũ gĩ thĩinĩ waku. No tikuheana ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ningĩ kĩgari atĩ Joshua nĩwe wakunyanĩire Mwathani. Nĩ mũrathomithirie ndakwĩra ũhoro ũcio ũrateithirie ngoro yakwa Mwathani. Tawe bishop ndathimaga mahoya ma hwainĩ, mwarĩ wa ithe witũ agokĩra rũcinĩ na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru agekĩra ngoro ĩno yakwa hinya akaheana ta rĩrĩa Musa matũnganire na rũgano rũrũ rũraheana rĩ nĩ kuonania ndũranyita. Nĩ tũkwenda tũkũrũrio kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũgimare. Githĩ ndwanyita ũhoro ũyũ no ũndũ ũngĩ level ĩngĩ, ũhoro wa gũthiĩ kwagaga gũcomplain, kwagaga kuoha thũ ciaku, kwagaga gũciorota. Mohere Mwathani, mohere na moherwo ũkarekia ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ gũkaga andũ aritũ mũno, nĩ gũkaga andũ ogĩ mũno, nĩ gũkaga andũ agatagatĩ-inĩ, nĩ gũkaga andũ no ndũngĩra mũndũ nĩ mũritũ maandĩko nĩ maregete thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho. Ti ndũngĩra mũno athoguo we wĩ mũkĩĩgu mũno, no ngĩmwĩra wĩ mũkĩĩgu we nĩ mehia. Bwana asifiwe sana. Tarĩu no andũ mathiaga makĩrumanaga barabara, ndereba ũyũ aratwarithia ngari atĩa, ke mũkĩĩgu atĩa mũndũ ũyũ. Nĩ wahĩtia, nĩ gũkũra tũrakũra, rĩu nĩ kũgimara tũragimara. Ine daimono rĩrĩa ingĩria ngari ĩroka ĩnyingĩrĩte ũguo ta daimono, kaũĩ daimono nginya rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũkũgimara. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Nginya rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũkũgimara na ndũgũthiĩ makĩrumanaga barabara-inĩ tondũ nĩ waingĩrwo nĩ mũndũ mbere ũkarakara ũgathiĩ ũmũgũthĩte. Marakara tiga. Ona Ngai witũ rĩ nĩ atũiguagĩra tha. Amen. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia. Wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Honokia thuria ya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na niĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie wega wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Twamahitha kiugo-inĩ gĩaku ũmatungate arĩ we Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.